Ukona ni tori ha mundu ni hayo ginya bruti keke na hayo ke ciukaga na award na mbeca. The most viewed mundu wonetwo muno thiini wa bururi thiini wa internet ihinda-ini riri tori uraiguire mukawa Karangũ agithiuruka akiuga I'm the most viewed and most followed andu milioni 1 mweri kiria na mieri 2 yani na thiko 7 muraciarihirwo mbeca cigana no atindira akimwira tapu itahe gift athirora mbere na gwite irimu mbeca tondu kibatiri marahingũka hakiri manyite andu me wira kiugo giki to kiugo is not just a slogan ni message ndiramuhea andu me wira mukanyitaga me wira riu ngimuthomithia Isaya 38 heno ndenda kumuruta umuthi na mundu othie yurie haya Isaya 38 turaigua atiriri Hezekia ni arwarire ndwari yari ya gikuo athia kue no riri muhindi yo murwaru agitumirwo munabii Isaya akimwira ndero ngwire ni ugukua ndatumo waku ngwire ni ugukua amwira ni egukua ri na agithie atanathie haraihu ta broko emwe ri uyu ni aturirie maru akirora na ruthingo-ini akiririra ngai munabii uri akirwo coka kuo ni andirikanie tumaundu twiri tutatu ni andirikania wega ringi ahoyagira bururi ni andirikania ni ahonokirie ciana cia ng'ania ni andirikania ni ahonokirie family fulani ni ekire kaundu ta kauta ndwari muthamaki ario kaundu ekira kihutia ngoro ya ngai to ni aririkanirie ngai ndembirira-ini ndingikugoca ndugocagwo na aria mari irima ugocagwo ni aria mari muoyo ndembirira-ini ndingihota guthomithia ciana ta ici ndembirira-ini ndingihota kurehe mundu America ndembirira-ini ndingihota kugurira atumia ndigwa furana ndembirira-ini ndingihota gwika no ndi muoyo na ndi wira ningihota gwika ati hecigo iria ririkanirie ngai Isaya akirwo coka kuo ni Isaya 38 muthimu ithomere akirwo thio coka kuo mwire ndamuongerera miaka 14 no riri ni acokete akandika kuma verse 9 to 20 ni ari rwimbo rwa ngatho kiria urecokeirie ngai ngatho thutha wa kuhona no mandiko na hau kenda matwirite atiriri miaka 15 eheirie ngai tukira uria ehitie mbere akiuragwo kabange akuire haria ndio ndio kuria atiriri muru na muru mwari wa ithe witu hihi we ndwari yage kuo wanarwara ukerira ngai maundu manene ugacoka ukanjia mehia ona mweri utari muthiru mara mundu wathoragite ndugeka ndigeka mwathani wa honokia mwathani wa nduta haha mwathani wa honokia giki mwathani wa ndiokia ukiongerera matuko ma gutura thio no kwa miaka 20 kana 3 hihi wahoire mihianano thutha ucio hihi wehirie mehia maingi ukira maria wehitie riria ungioragirwo ndaiga uguo niki mucokia handu hangi he mundu muramenya makiria mundu muramenya muno JJ aronete tegukua na nikio ndumiriri ino ni yake riria reciritie ni egukua ri agatwira ni tumeirwo mundu amwira thi kwao gicagi kuigirira ithanduku kuigirira mbirira yao ihiga ya mamu wao ndegucoka ri egukua ri ni arari mwirire nginya gikuo na ni mane muguthane stroke hindi akaguthie mwena umwe agathi media agatwandikira maheni tondu mamenyerire maheni agatwira ena depression ni tugitikira na depression wiki igire tithiru ni ahingura makanitha 6 hihi JJ okwa gukorwo ngai ara kuhonokirie gikuo wihie mehia makirite mari orehetie mbere ndomiriri ni wendoria kiuria kiu tondu gitumi kiria gikuria ngiuria giki angikorwo miaka 30 ndronete mundu ungitigira kanitha uroire Zakayo mundu urahonokire miaka 3 mithiru mundu uramenyire miaka 3 mithiru uramuhe kanitha as a bishop kuri urarutire within 2 weeks mapasta 6 niko akuhingurira makanitha tutaraniirie kanitha ici thana urahingurire ira ndiracionire neno iu ya Mary Lincoln ciothe ni 6 how sure ati andu aya matikwehia mehia gituma ngai arume nginya generation yaku yothe tigua Hezekia ehirie mehia miaka 15 etanathira mehia makirite mari ehitie mbere nginya generation yake gikarumwo ikirumwo hihi urohonokirio ni ngai gikuo uke wike maundu makuhitithia andu makuithia andu mehia megutuma ciana ciaku ciothe iria ciarite na ka tofauti ciothe whole generation nituike kirumi we uria kiu nigetha ihenya riri wino rira kuhingura andu makanitha tiga ihenya wambe wike andu counseling maige oikare nao wambe mathomithia ari Bible study kahora marunge mitugo haria bururi uri ndurabatara kuhikuna kunura andu murakuna kunura transpect ka we muthuri mugima no wambe uthurime mundu we no ugike uria kwenda ni ukurire but mirikare murahe makanitha mwambe mathurime mu confirm aya no mahitithia andu kana aya no marindi andu njira-ini ya moyo no matongorie no matuike ariithi angondu cia ngai matire na time ya kurora andu maroyo mundu makaitiriria maguta
bakamunegere kanitha mathukumagirwo your skills in a franchise na nikyo ndirera andu go to the church at your own risk. JJ yaratulire na depression wiki igere tithiru kuma andika iratathire igano page ngima, so he's not capable kana incompetent enani ndiraga atia ika ndito hitorori minani competent ndari na capacity ya kuigana ku make decisions. Koguo gukorwo aratwirire ni umenye atwire hufundithagia andu agatwira depression is a mental issue, is a mental problem as a counselor ni gwatwiraga ndari na capacity jiganu ya gukorwo aki decide kuhingura makanitha na nowe kune makanitha tondu rari na capacity ri ni tukiuge nera kigeire thutha yahonire within a week. How? Mental problem. When warandikire na kana moko maku page ni yaku te wina depression wiki igere tithiru no ahingura makanitha matandatu. How sure that ndonoka kuithia andu? How sure ti mikorora rehere andu? Incompetent niguo gwenda kuondeigana ni incompetent niguo incompetent ndageria kuriga riri othe rikare niguo kugaragia ndageria kuga atiriri na gikujuga na gikoyo how sure ndana turehere mikorere mariaga nayo. Koguo kanitha ici irahingũrwo igetwo priesthood ndaigua mwe nĩ irahingũrirwo Thika, Kabati, Keno nĩ ndacionire ciothe magĩita maguta makĩhingũraga mararĩ na Mary Lincoln nao Kiganjo ngagĩa Thika na kundu kuretwo Kabati kungi kuretwo Keno kungi kuretwo ate kuu kũngĩtandĩka makanitha mothe tondu nĩ ahingũra makanitha matandatu ri kwa ihinda rĩa wiki ĩmwe ri tondu nĩaronete nĩ angĩakua atige ihĩ ciake itarĩ na income ya makanitha ri nĩ akĩhingũra mana ihenya. Ukwaga gukorwo uhana Hezekia uria urongereirwo miaka ni Ngai ukiohetithia andu makiria na moyo uria urahitithĩtie mbere yo nikio ndera andu methomera Ezekiel Isaiah 38 uthomerwo urugano rwa Hezekia wone uyu rirera guthirwo ni stroke corona ni egukua ndanatira na gwaka memera thiri agitondo iraga ni turonaga biũ ni mũrwaru arokire na idea ndio ni uramuheire idea ungiakua utari na makanitha watiga biacara mathukumagire mukangu kana atumia aya specialite nao to JJ ni agicerite na atumia makiria ya 8 kuu. Yes ni ukora mutheri kanitha guthekara hingũrwo Kenya mukamenyaga andu me wira mwanaigua nginya manikwisha kiwa na makanitha 60 ndara nidi gutinda agithukuma 60 churches ni iramutumira o Sunday ngiri 20 o Sunday urihaga mwene ngiri 20 mwene taitu Harrison akona makanitha 150 o Sunday kwa Harrison marwa make megoro ni ngiri 50 mwe wiki ni biacara riu arakiria raiga priesthood ndirenda kumuria atiriri he mundu rona tari kumumena na ti kumena nikio nyenda kurugamia kihoto wa mwega ta wa muru ni twendete JJ muno tani ni mwendera mu protector go protect ri tore kuma tene no ndirenda kuga atiriri undu ucio pastor ucio mwega taronete kwa miaka 30 ahunjagiria ri ndirakuritie kiuria kiu last week kanitha-ini wake ndanaimwonete mundu angitua bishop ndanona mundu aratuite mutwarani wake na ikinya riake kiroho ndanona mundu muthingu kanitha ngima ona muka ndanona nao no ni aronire Mwangi Zakayo na arona Mary Lincoln na rajia kuhingurira andu angi tofauti kundu na kundu makanitha ithari iria cingatitwo kundu na kundu reke Ngai ekaga andu ramuthia kanitha cia thiko ici ya EPTU ndamuiguira tha oguo niguo kuhana andu me wira ndamwira andu me wira mukanyitaga andu me wira araigire wega biũ miaka 30 ndanona mundu angitigira kanitha niki arethire Mwangi Zakayo mundu rafundithia doctrine tofauti na yake tondu doctrine cia JJ ni cia independent no ne aronire uyu kwao nginya ni kwiragwo Ngai augire ni ndironio niki magithio maga ya takurino magitauraga kwa Mwangi Zakayo no aranyitithania arona ati Mwangi no arabatara kuheo kirauni kiria nguo ciake na muthegi na ki arendia kanitha taito yake ya ubishofu kwi Mwangi Zakayo to Mwangi no kuhota kurogota andu kihorera maraya mothe akiheaga maima koinange maima gutega makaneo gikuo na mitharaba magaitiririo maguta tene matuika mapasa makahe makanitha no kuhota kumuhingurira franchise iria nyingi sitagwo franchise supply. Yes andu mewira na munyite andu mewira na mona kanitha keru kahingurwo handu tiga gukinyithio na maguru maku ndukageria gutonya reke irimo cikaiywo reke mutheni athina mbere na ukorwo mutheni uria Kristo igire atheni mugutura nao guku ke kanitha gathiagwo ni atheni to ti guthina ti kwenda ni kwaga hakiri thina ukoragwo ri hakiri-ini thina ni spirit
na ndongegiria mutheni guthie kuu kuiyo no eguthie ndienda gukuria mundu ucio taronete ahunjia cio taronete miaka 30 ati ni magiriire kuheo kanitha ni gukua arakuaga aratwiria aturite thibitari atekwaria na ni mwenera guthie turi stroke mwana mugima gakiraki na akirathirwo akirwo ni egukua otore Isaya athire kwa Hezekia kumwira ni egukua no haria Ngai aramucokirie ni njui ni araririkaniria Ngai kawega neka aragicokerio kiria ugima wa mwiri no riri ambiriria mehia ona gukira Hezekia miaka 13 ehitie mehia makirite miaka ikarite muoyo atari atwirirwo gikuo uyu ambiriria na gutuhingurira makanitha botch itharia ria ratonetie matire na bata ahunjia ratwirite ndari na wira wao ahunjia ria ragite wa mwega angihe kanitha kana muthengi wake na njari kumahingurira ma franchise Kenya ngima tondu ni wira ni kende mwiraga biashara ici ni biashara kanitha ni yoski kwaguo githi kanitha go at your own risk kanitha ni ukurutirwo murango wa thutha higo yaku yenyendie kure maranyuaga ira ni maiguire muhindi urokire kana muthungu umete Australia kana Germany urenda higo Kenya ni kwahingurirwo organ trafficker Kenya ni city ya kwendia organs ashirika ha higo ciao iriendagio ni muhunjia mari okuo makerirwo thio gakobo garakorwo thibitari riko gakorwo gakani ni goka na muhiki fulani rucio ukahurirwo thimu icio ni kwenda urendo ni muhunjia tucemanie hana muthie ndeti uhumbirwo gitamba kina nyamu ukome onungiririo ndawa ukome uthio rutwo higo na uragwo teo ndo mewira nyukwa ni akona postmortem cia postmortem amenye wathiko utari higo murigo mwana wako ibete rogotoka konyekine ibete mwiri wothe wo ijigwira ithathikirai mwana ndokona postmortem Kenya postmortem ndikagwo everybody ikagwo ria wina mbeca kogwa thini ingi mathikagwo matari higo ogwo thie kanitha at your own risk Kanyabu welcome andu mewira tiga guthie kanitha cia ihinda riri Kenya gutire na kanitha ka Ngai tiga guthie mutengerete every morning irai andu anyu kanitha ni riski mundu ni athi kanitha kana toire o ikaria ko ona korwo guthika jeshira wokovu kana guthi 7th day kana guthoma kathore kire atene kana PC gukira kanitha ici irahingurwo tigarai nacio andu mewira thie kanitha iria ciari cia tene itari na maundu maingi na itari na maheni muhunjia kuhunjia uria ahunjagia hothe kana wikare tokathore kino gia kuhotha mbeca cima Vatikani na makarihwo na musara ko matihokete murute ka muikare no makarihwo na assembly kanitha cio cia tene itari na biashara gutari na thina kundu kwina Ngai mukuhunjirio injiri ya Ngai andu mewira ndamwira andu mewira mukanyitaga andu mewi mumenye andu mewira yes nani seruhio karibuni nindi muraingira riu kwaguo nikindira makire muno nyonete ati mundu gwitwo etagwo ndu mundu gwitwo ati ni mahingura kanitha 5 ira muthenya umwe kanitha 5 maraordainirie andu 5 ira na marahingura makanitha 5 marahingura go kaheo marwa ni JJ magacainwo ni kagu mundu kau kagigetagwo kamukora karia araheire maratathi getagwo ndu Mwagisa kae ugacoka we pastor ugacaina ukahurwo mbica makauma magathie ucio ungi within 8 hours kuma rucini mambiriria thabari thaa 3 nitukio mararikire thaa 11 marahingurite makanitha 5 makaordainia andu 5 iyo ni biashara straight ahingura cie franchise no tondu ndrame matura macio matiramenya mareherwo ki mareherwo muici amaiye andu mewira kanitha ici ciothe murahinguriro ni ma celebrate kana ni andu to mari ini kana mundu ari muhuanga muiniko ari comedian yangako athia harada ndonge angika tiga anyitire bible yandu moko iyo ginya andu maimite prison inyu andu mewira kanisa ni business in Kenya niguo Kanyabu tamaka irahinguria makanitha 5 andu matire ginya thoni oe ginya akirekereria taito yake to nerona biu ni gukua aneanire akiriraga araririre wiki 3 irumaniriire tukarigao niki JJ ararira kumbe ararira ni gwiciria ndakuete itahingurite makanitha ndathia atia itaturite biashara ciana ciakwa iturireagira nero ni arakua nero nagagikua na arandika rugano runene ature na depression kwaguo ndari na kiria na hakiri njiganiru cia kuria areka ndaonete ndugikorwo honete depression na wiki 2 kana wenda kuhana tere ya Triza mwerirwo na depression the following day magithiga kiriniki kau makihurwo mbica me hau nja makioherera kanyamu goko mukirwo ni ekirwo mai kana ekirwo cinde no depression ndihagirwo dawa cia muthemba ucio kari malaria tene athambio thakame tene arekirwo IV tene depression ya thonde ko bathia makohererwo kanyamu haha goko na ekirwo gamu ndu ndungirutani urore ka cinde nayo ithiini ga iguru wa ngothi ni Kenya kwi wana muingi muno
Andu me wira. Na mwira andu me wira mukanyitaga andu me wira. Mwenda kuiywo mwitwarei. Nyabu. Andu me wira. Riu ri JJ ndaronete miaka 30 aratuire ahunjagia. Ndanon atwirire ndanona mundu anginengere na akirira muno. Ndirethire mundu inginengere nguo ici araga spiritually na physically arona Mwangi Zakayo ni warabatara iri to no ubatara kuyi uguo murekire mutari na thoni kondeini andu atano muthenya umwe andu moi ugacoka kahingura makanitha matano muthenya umwe mothe ugathio gitara maguta ni watuika mapriest odi na makayo taitu ici akiri biacara urahingurire muthemba ucio kuwa akiri kuiya andu life ucio na akiri uguruki kanitha ire cikenya irongerero ingi ciaki ucio na akiri uguruki raturio na depression acoke ahingura makanitha Jan scheme undu ucio rakona thirikari iretikiria maundu maya niki kanitha ingi irongererwo ciaki ibeni hini no ya guigire all these are pastors amakire kiharo kigima igite renda pastor moke ha mbere andu othe makiumururuka akirwo akiuga wait a minute I did not say everybody I said pastors only makiwa moe moko iguru makioyo othe kiharo kigima akimaka kireka Kenya ni pastor nyingi atia the only country in the world andu othe ni pastor Rasa na urutu waconokirie atia